igongona rĩa kuruguria mubango wigie mutaratara uria ukarumirirwo hari kurugamirira githurano kinene kia mwaka uyu na riria rikuhariirio ni kamiti ya ithurano na mihaka IEBC unyitaniri-ini na ruhonge rwa borithi rirehire hamwe anyitite mikuma honge itiganite hari uharĩria na utabania wa githurano kinene othe makihinyĩrĩria bata wa thayu guthingatithio hindi ya githurano. Kurugurio kwa mubango uyu gutanyitwo kuruta motaro na mitaratara iria ibatie gukahuthirwo ni maabitha borithi na IEBC hari kurugamirira githurano kinene na makiria kung'ethanira na ciiko cia ngũĩ iria ingĩyumĩria ihinda-inĩ rĩu rĩa githurano. On the election day, we expect to have about 500,000 personnel. 500,000 personnel, which includes police officers. At every polling station, we shall have 2 police officers manning a polling station. Tunasemanga kelele ya chura haizuii ng'ombe kula nini? Kunywa maji. Kwa hivyo kelele politician watapiga, lakini sisi tunatarajia uchaguzi which is very peaceful. We don't expect 2017-2018 elections. Ruhonge rwa borithi ruria rukurugamirirwo ni munini wa Inspector General wa borithi Edward Boguo ni ruhinyĩrĩirie atĩ nĩ rwĩhandĩte wega kung'ethanĩra na ciiko ciothe cia ũhagũku wa ũgitĩri. Guo ithurĩtie nĩ marugũrĩtie mũbango wao ene wa ũrĩa makarugamirĩra ithurano ici na gũtigĩrĩra thayũ nĩ wathingatithio. Officers will act swiftly and by investigating and prosecuting all breaches of security and election malpractice during the election period in order to preserve the integrity of elections and our country, peace and stability. Mwena-inĩ wake mutabania wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji augĩte onao nĩ meharĩirie wega kung'ethanĩra na ciiko ciothe cia ũhagũku wa ũgitĩri ihinda-inĩ rĩa gĩthurano, akĩhinyĩrĩria wĩrutĩri wao kũnyitanĩra na IEBC gũtigĩrĩra thayũ nĩ ũgathingatithio ihinda-inĩ rĩrĩ. We enhance our democracy when we ensure that as persons and institutions tasked with managing the electoral process, we carry out our duties in a non-partisan manner, with utmost integrity and with the highest fidelity to the law, thereby increasing citizens' confidence as they participate in this important civic duty. Agĩtũgĩria ũnyitanĩri kuma honge itiganĩte muikariri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati augĩte marĩ na ũma ithurano nĩ igatabanio ta ũrĩa mabangĩte ceceni-inĩ ciothe 50,000. Guo anyitĩte mikuma honge ingĩ ta mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti Anne Nderitu, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho na kĩhoto NCIC IPOA hamwe na ingĩ hinyĩrĩirie ũnyitanĩri wacio na IEBC ihinda-inĩ rĩrĩ. And our commitment as the Office of Registrar of Political Party is that we shall continue to collaborate with IEBC and other institutions that are here and have been involved in the development of this manual. We are sure that the collaboration will bear results because we shall make it go up to the grassroots. Ihinda-inĩ rĩu Chebukati nĩ ahithũrĩtie atĩ nĩ meharĩirie kũneana macira marĩa makoretwo magĩthuthuria megiĩ ũcogeri mũingĩ, magĩkuruhania ambunge Sabina Chege na Moses Kuria kũrĩ mũtabania wa thitango cia mũingĩ nĩguo kũmathitanga kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti rĩkiuga IEBC ndĩrĩ na hinya wa kũmacirithia. In the course of today, by the time he reaches his office, I will have forwarded the files of Moses Kuria and Sabina Chege to him to deal with. Because there's no vacuum in the law. Those who think there's a vacuum, you are so wrong. Continue doing what you are doing, but the law will catch up with you. So I'll be prepared for those cases, Honorable Chair, and I'll be eagerly waiting for the files. I just hope we have the evidence to prosecute. Ngirivotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.